Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Simbara gĩkuruhanĩtie arũme atheri na muoroto wa kũrĩana matũ na kũrania harĩa mbugi yatereire mũriha. Nĩ tũkinyĩte handũ athuri magathiĩ na mbere na kwaga mwĩhoko wa gũtũra. Na ũtũũro ũyũ tũtũraga tũtitũraga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa hihi mũndũ eciragia enamo, tũtũraga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mwathani akinyanagĩria andũ. Athuri nĩ makinyĩte ũngĩmarora kwa umbali nĩ ũkuona nĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria kwaga mwĩhoko nĩ ũndũ wa mathĩna makabara makona ta makinyĩte ta gũtarĩ ũndũ mangĩhota gwĩteithia. Gĩkĩ nĩ gĩikaro gĩthaganĩtio nĩ wabici ya Ngabu Nyandarua na gũtongorio nĩ mũmbunge Faith Gĩtaũ ĩgĩkuruhania aria matiganĩte arĩa mahinyĩrĩirie arũme kwĩrũgamia na ũcamba na kũnyitĩrĩra mwaro mwena wao nĩguo gũteithĩrĩria kũgĩa na mĩciĩ mĩkindĩrĩku. Ai, no mũhaka ũgathiĩ ũkauga niĩ njĩtagwo ithe wa ithe wa Kariũki nĩ aingĩra ũguo kĩũndũ tiguo rĩu ndĩraigua atĩ mũrathiĩ nginya mũndũ agakinya mũico akeĩkĩra mũkanda kwĩita nĩ iguoya na rekei ndĩmwĩre ona weita igũrũ ndũrathiĩ ndũikare o gũkũ thĩ wacha ika hapa. Wakati umeitwa baba ama brother, kazi yako kwa nyumba ni nini? Mũmbunge ũcio marĩ na mũrũgamĩrĩri wa Yunivasĩtĩ ya Kenya Methodist Nairobi Ndagĩtarĩ Susan Raimaru maugĩte arũme marĩ na itemi inene ũramati-inĩ wa mĩciĩ, matũũra ona bũrũri ona gũtuĩka kũrĩ ona angĩ ao mateanĩirie wĩigĩrĩrĩki wao na kwĩingĩria mũtugo-inĩ wa ũnyui wa njohi. Ngĩribota Inooro TV kuma Simbara Shamata, gũkũ nĩ Ndaragwa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.